kuhurana na murimu wa COVID-19 urito munene uria ministry ya ugima wa mwiri irauga wahota gutuma Kenya matogwo ni kiundu makerira thutha-ini ni muhuthia. Minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe uria waranirie na ceceni ya Inoro FM tafarira-ini ya Hagaria ni ataririe ciege murimu uyu na haria urakinyirira kuraga murwaru. Coronavirus nita pneumonia juru muno. Ithiaga ikaingihia ikorora lungs yaku ciothe. Na magikorwo makinyite handu hangi mauri magikorwo mahuritwo muno makinya handu hangi ndungihona. Mweke uyu minister wa ugima wa mwiri akiuhuthira gutheria imwe cia ciuria iria ikoretwo na kiriga kuri a Kenya ta thogora wa guthondeka murwaru wa COVID-19. Gwika test imwe riu nigetha tumenye kana uri positive kana turi negative ri ni ciringi 2,000 cia magana matano na ti urare ni ithu turare tugacoka tugatuika ati ni kwagia nganja kana mundu ucio biu ari na murimu ucio kana ndari agekwo test ingi icio ni ciringi cigana ni ngitwari ihu ni girano riu girano wai kimenya biu mundu uyu uri ena murimu utware kuria isolation. Na thutha wa ithimi ici mundu dararikirio hau na kana ena murimu uyu kana ndari kumuhereria nganja niguo arekererio no mbeca ingi irahuthika. Ana thiko 14 ri watuika riu ndeke turore kana ni ahonire kana ni acenjetie agikwo test ingi akoneka niki ngai agiteithia koneka ni negative no nigetha tukorwo na piu ati test iyo ni a manadi na tuhenia nigetha ningi acokio kiria ri na kiriu tugacoka tukauga reke tumwike test ya muthia nigetha tuone agita negative ringi tumenya ni ekatia. Mutahi arauga kuma ripoti ya mbere ya murimu wa COVID-19 yanirirwo guku Kenya honge itiganite ikoretwo ikirutaniria guthondeka imwe cia indo iria ikoretwo ikigurwo nja wa bururi na haha andu amwe makahingirwo haria makoretwo makirira na kuhota gukorwo nio maratambia mihuhu. Nguo icio turagura kuma China na tondu uria irari na itaronekaga ukagia na competition nguo icio gatinya 15,000 shillings na ndagitari no atumira PPE no riu ari kuria thiini riu kuria murimu uri kuria kuri virus ri agimikira ringi mateta ma andu aria maigetwo keheri-ini thutha wao kunyitikana magararite mawatho matiganite makurigiriria gutamba kwa murimu uyu. Mutahi augite uyu ni thina wa kwireherera na no nginyagia mathie na mbere na kuriha mbeca iria matwirirwo. Ureciria tugukunyitaga tuthiru wako heirio tukunyitaga uikare handu uikaire na handu hau uikaire ri tondu no ri gwaku ni uriaga ri tu na guku no githire na mbere na kuria no thirikari ndikunyita igakuheirio tondu no wananire no aregire kuhinga ba watu waro kuria ni ri mundu uria wathikire thirikari no uria kuregitira murimu uyu ri wi muciri ni araheo irio ni thirikari. Mamilioni ma andu aria marafatara guthimwo murimu uyu macungiririe kunyiha kwa indo iria irafatarania kuma thoko cia kimabũrũri na nikio ona uteithio munini uria bũrũri wa Kenya uramukira utangihokwo igana kwa igana. Guthie na mbere kuma haha uhoro wa kwihoka maundu ma nanja na kwihoka ndawa cia nanja ni twambiririe gwithondekera ndawa citu guku twambiririe gwithondekera nguo citu guku tondu nikio ndagitari makinegena. Thirikari ithiete na mbere na kuhunjia ndumiriri ya andu guikara mucii na kwimenyerera angikorwo no nginyagia maumeja tondu mundu umwe anyitwo ni murimu uyu ahota kugwatia makiri ma andu na muthiururuko ucio niguo ugutonyia bururi irima-ini ria ihoru. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Gathoni Wanjihi.